Rosine rwega muthenya wa mothe matanya maito ati Jehova Ngai ni amukiriria o wega na mutire na thina pole sana homa ni njaga yukaga ni undu wa igutwara revoeki encouragement ya kuigeragia muno tondu ari doi homa noyo ke ihana tariri ati from glory to glory wata kwate ni Mordecai Mordecai ni ikarita muno haria kihiko no menyo ni ta mundu ikara murango-ini narakiurirwo narakihurwo ni heho ona ndagana kahoma no muthenya wa kiririkano muthamaki agatorori akiguria ibuku ria kiririkano ndeto ici cia mundu cia ikarire ate nima ugo no godawe kwendikane koguo ukionere gwina tumoto tu ibuku ria kiririkano ni hingo rirarehwo he mundu kwa gatoro ate ndeto cia mundu cia ikarire ate korosio kaguo amen wambe wa mukire ngei cia mwanya kuri mutungatiri murata wakwa wetagwo Reverend John Keriungi Kimani Reverend John Keriungi Kimani nierega gutonyo wera njwe evangelist nyawutwira ati he is now the PCA Immense South Presbytery akora within PCA Immense South Presbytery PCEA Gikurune Succession Succession ne ko higaga gyade succession de aganyo ahigete president how no more than you ko higo gyade kemora no how na PCA masiga na ukanona na leo Reverend Mr. John Keriungi akeja ena irugaine mu November 26 na agatweta na agatwira ordination ordination ndio evangelist ne ngikane witonyo era ka ordination nigetha atuike mutungatiri aneoru parish wega fiu agithibira na mbere riu ni agitwetete muri 26 na ate tumenye kimuri ni kirerorerwo kure mwana wa Meru hiyo na ata ingiathire na mbere no na kiria na kora ngaigire bishop ni ndeciria ndonire udure mwega no uruteire Ngai wira ndirageria guta diui uria ngwe hakirire ndasara miaka oi ndona I think I'll be one of the young bishops by now ukenda wa kukana wa mainstream kana asa ni digeda uko wategelie na kanitha wako ndugeta guthina nagia na ndene hare kona maguta maria mena yari ngatimo dikinamo no you never know inake no niki ino ne kanitha na mwana tago Kimuri tatu Kimura Kimuri Church Reverend and Bishop ora uko newe nani na riu ni ngauga we nao noni ukaheaga kire gitari na Samoni Ndaihu ukahekia Wednesday kinoka bara maji umothe twenda kwaririria maundu megie mahoya president nyaranire horo wa mahoya na maiko menya twambiria mahoya ma 16 tugioka nginya mweri 8 wa githurano tukiambiriria mangi na tukihingura tukwenda kuga atiriri ona inyo muri ite cio nene muthie muthome kirikaniro ni njwe Reverend ni agutwira riria tumiriri ya Jona ya kinyeirio itura ria Nineve nete muthamaki ekire agiukiriria gite kio nene gio thamaki akehumba nguo ikonia saiso as that is not enough akehaka mugu na kiwa gutikari ni mundu kana nyamu ona mahiu cio hwokana 3 days itondo no gwetano mahoya no koro no etikia na shiriki makohoya mena itemi micemani na tuko tukiona raiti tukuona uhonokio wa Ngai kuma kano-ine gatete no mahoya mekwetano no twageria kurora uhoro wigi mahoya ndure thini wa bururi twina Apostle Mary Magdalene Wangui kuma Will of God wendi wa Ngai yeje eroria Kimuri Inooro TV kwanza kabisa ndimuhono ku Jesu Kristo ni mwathani amen na ndirakirira Ngai ni undu makiria oria maundu marathie marikirite no gudio na fata wa thakame ya Jesu witwo na fata wa gukorwo ndi muhonoku
na ndiracokeria Ngai ngatho makiria ndu wa ni Michael na David na erorithia Kimuri njuka ugu ngaigua ndakinya mucii karibu titodithia kundu kungi ni tondu guku ni kuri wiyathi wa mwanya ni kuri maguta na kuri maguta wa Ngai na tinduka tagia cia gutinia yingi kiria maguru ati tugwiketho ni ruo yutawira to kuri yake na muno karibu ona Kimuri ni kirerorwo muno na ni murutite wira munene muno tondu ni motete kubundithia andu aingi niko na ndora matukarige kanitha-ini ri makahota kunyita maundu maingi muno haha tumurarehe atungatiri a mithemba mingi mukarehe andu na yangi amwe no yungi ogo ni maro ya congoro ni ya siasa kwina maundu maingi muno mathiite andu magitaukagirwo matarata utari haha riria wenja ni wiroragira Kimuri muno ona hindi ndahurire Michael thimu aiso ngujira jakire kwandika kawe ndona kwa yajiwa inde kwa hiyo bro gira na nile gwenda gugirao uwo ndakena muno nigukorwo ndi guku na gukena nigukorwo ndi umwe wari ame muoyo na aria maretwo ciana cia Ngai na aria marehokirwo ni Ngai kurugama ithenya-ini thini wa bururi uyu na thi yothe. Thank you. Niki twina Evangelist Ann Mugure Kimura Kamura pore riu ndikahetie rita riake Kamura na ugitungata thini wa kanitha wa PCA kuria Thome. Karibu sana thini wa Kimuri Inooro TV. Ndacokia ngatho muno wathani gukigeithia mwiroreri witu na ukiga mwathani aroho ucio nie togudetwo ugo ndugo titagwo Mugure na ndi muhonoku negenagira Jesu ntondu wa kuhonokia na ona kwekirigiro kia muoyo tukakena muno ntondu wa gwitwo ihinda tariri hĩndĩ turamenya bururi witu ni urabatara mahoya na actually mutongore witu wa bururi etanite niguo tuhoe na turugame na bururi witu tondu rimwe andu ni magia na guoya na makariguo tukurora nako tugwika atia andu makariguo kana mweri 26 thutha wa muthenya ucio twina uturo ungi and so ni tugukena muno tondu wa gwitwo niguo tuke tuhoe na twari horo wa kanitha no teti na haria kanitha urugameire no horo mundu wa mahoya ni twacokia ngatho mutungatĩri ru ari oho ari oho no atungata kuria PCA Thome na mutungatĩri kinya ucio nake no aragiturũria security itu na ikorwo kuria Kasarani na niwe gakuga ni kuma ekuhete ngeithi turari na uhanduira na turahunjirio muno uhoro wa andu kwihoka Ngai matetigiirie. Amen. Amen. Reverend Peter Ng'aki, karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa Kimuri Inooro TV. Niguo ndacokia ngatho ringi ni undu wa kugĩa na mweke wa guka Kimuri na ningomba kugeithia mwiroreri witu wothe haria aratwirorera inyuothe ningwenda kumunyita ũgeni thĩinĩ wa Kimuri na nĩndĩramenya ũmũthĩ kwĩna ũhoro tũgũthiĩ kwaraniria ihinda tarĩu Michael Njenga andũ nĩmakuĩte ngoro mũno especially Kenyans na makarigwo rĩu from now gũgũthiĩ atĩa no nĩngwamba kwaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ bũrũri witũ ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ number 2 gũtikũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũitĩkangi wa thakame ti thakame ya mũndũ ĩrabatara gũitwo nĩgetha gũtuĩke atĩ kwĩna wĩyathi ũkuonekana nĩ ngoretwo ngĩigua maũndũ maingĩ andũ makoretwo makĩaria amwe makaiga nĩ twarũĩrĩre wĩyathi okay kũu guothe gũtirĩ thĩna no nĩ tũkwenda kwaria mũthenya mwega wa ũmũthĩ gũtirĩ andũ marabatara gũcoka mũtitũ nĩgetha metie wĩyathi ihinda rĩa kerĩ na gũtirĩ na thakame ya mũndũ ĩrabatara gũitwo nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu Kenya nĩ yagĩa na kĩndũ gĩtagwo freedom no kĩndũ kĩmwe nyonete bwana Nderitu kĩagĩte kũrĩ atongoria aitũ na njĩtĩkĩrio njambe njuge ũguo anga matimenyete wega nĩ responsibility mahetwo nĩ Kenyans actually nĩ wĩra mahetwo na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkena mũno nĩ ũndũ wa kũheo mweke mũnene ũguo wa gũserve Kenyans na nĩ wega kwamba nĩ twatũkana na matangi mũno atawaka haha ũguo nja na Mũtura Kilonzo Junior na nĩ twakĩgeithani na inenda gũkĩaria ndona mahe kiugo kia muoyo tondu makimabize here and there ndinenda gũtinda ngĩamba kũ-interrupt mũno no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ Michael Njenga tondu ithuothe nĩ tuthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Matthew chapter 14 mathayo 14 wanjĩrĩria harĩ wa ithathatũ ikuga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ mũthamaki Agĩkorwo nĩ arakũngũĩra gũciarwo gwake mũthamaki wĩtagwo Herodi harĩ na birthday na koguo nĩ etĩte andũ metagwo the noble men
andu aria aguteka Agutĩka. ciĩtagwo ngũnarũ cia bũrũri akameta thĩinĩ wa nyũmba yake na he mũndũ ndakaragia hau mũno kairĩtu getagwo kairĩtu ka Herodia na hĩndĩ ĩrĩa iruga rĩagĩkorirwo rĩ igũrũ gatũrũ kairĩtu gagĩũka gakĩina mũno kũ entertain ageni gakĩina mũno rĩu nĩ mwarĩ yes na gakĩhota kũwin ngoro ya mũthamaki na rĩrĩa kawinire ngoro ya mũthamaki ithe akerire hau na mwĩhĩtwa mũthamaki aekera rĩu nĩ ũndũ ũguo weka hoya okĩra rĩu gĩothe ũngĩbatara hoya kĩndũ gĩothe rĩu ũngĩenda that one is an opportunity nĩ yaheo mweke noguo nĩguo ndenda kwaria nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie kĩmũrĩ kairĩtu ona gatima mũbango-inĩ wambe ũnyite wega mũno no nĩ kaina iruga rĩu rĩtikũhario nĩ tondũ wa mũirĩtu actually nĩrĩa ithe rĩrĩa mũthamaki no rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrwo na kanya ũkawe entertain ageni rĩrĩa kairĩtu gokire rĩ na gĩkĩina mũno na mũthamaki ekera rĩu hoya rĩ meciria ma kairĩtu marĩ blank na ndĩrona ateti amwe aitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ndĩramagerekania kairĩtu kau na ndirĩ na ũru na tikũruma mũndũ gatigũcinũra mũndũ nĩ ũndũ kairĩtu kau hĩndĩ akaheirwo mweke you can imagine kambire gũthiĩ kitchen korie mamu wao kĩrĩra nĩ atĩ ona bũrũri wa Kenya rĩu waikara mũndũ gũtwa Bwana Njenga thĩinĩ wa leadership na twĩ nayo rĩ thĩinĩ wa ateti a twĩ nao rĩ ũrakore atita kũndũ mũndũ mũrakore atita kũndũ ena meciria we mwene makũmenya nĩ atĩ abatie nĩ gũkorwo agĩka nĩkĩo ona maramba gũthiĩ to their bosses kana ona agĩtia gĩtĩ ndamenyaga arenda gwĩka atĩa nakĩ now mweke na waheanwo hoya no rĩrĩ aima athiĩ kitchen amba gũthiĩ kũria nyina atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndaheo mweke na nĩ nderwo hoe ũkwenda hoe kĩ yani you can imagine nake nyina ũndũ ũrĩa ekire nĩ ũndũ wa kuona kamũndũ gaka nĩ kanyihĩirwo nĩ meciria ũnyite wega mũno rĩrĩa rĩothe mũndũ aga kũhũthĩra mweke wake na njĩra yagĩrĩire rĩ kwĩna andũ angĩ marũgamĩte hau na ũngĩhana tarĩ o kwenda gũthiĩ kũrĩo nĩgetha makũhe kĩndũ gĩtagwo advice kumbe onao matũra macaragia kĩndũ gĩtagwo opportunity nĩ kwaga yanaga so nyina rĩ nĩ aiguaga mũndũ threatened mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe Johana Mũbatithania arĩ muoyo kĩhiko kĩa madamu ĩno gĩtingĩrũgama na ndũranjũria nĩkĩ gĩtũmi Bwana Nderitu nĩ gũthikĩrĩria tondũ rĩu rĩ thĩinĩ wa roho Johana nĩ araikara agĩkũmaga mũthamaki na akamwĩraga atĩ na ũũ wĩkĩte ti wega kuoya mũtumia wa brother yaku ũtiwe koguo mũtumia ũcio nĩ aiguaga kĩhiko gĩake rĩ nĩ threatened ciũria iria irorio haha ti tondũ Johana nĩ arakaĩrĩria mũno ũndũ nĩ Johana Mũbatithania no nyita wega koguo rĩ mũtumia ũyũ nĩ oragia atĩ na rĩu marĩ what will happen mundu ya thina mbere na gũtũra rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩkarũgama so na tondũ mwarĩ nĩ amũria rĩu rĩ nĩkĩ ngũhoya mũtumia ũcio akĩa that opportunity akĩririkania ĩrĩa mũirĩtu ekũnengeretwo rĩ mũtumia ũcio akĩmĩnyitĩra moko-inĩ akĩra mũirĩtu ekũguo ĩ thiĩ wĩtie o rĩu mũtwe wa Johana na ũreho ĩkĩihũrinĩ ĩtabarĩrĩ atĩ nĩ Nderitu rĩu mũtwe wa mũndũ na tu wa ng'ombe rĩ atĩ nĩ ũkũrugwo thuguri kana wa mbũri rĩ ona mũirĩtu atarakĩamba gwĩciria actually rĩrĩa erirwo ũguo nĩ nyina no kuma iria agĩthiĩ heithe ndecũranirie na tondũ thĩinĩ wa ithe warĩ mwĩhĩtwa no nĩguo tetire wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kengwe Bwana Michael Njenga na ndĩrenda kwĩra Kenyans harĩa hothe maratũthikĩrĩria andũ a tũtingĩgiritani nao na no nyongerere hau sorry one rĩrĩa mũirĩtu ũcio athire o andambire kwĩyũria atĩrĩ tondũ nderwo njĩtie mũtwe rĩ what for nĩ wake ũkũhũthĩka nakĩ athirie nĩte mũthamaki gwenda mũtwe wa Johana kĩihũri-inĩ actually mandũ gũkomekua nginya mũthamaki akĩamba akĩinaina no tondũ nĩ ekwarĩtie mwĩhĩtwa na ndangĩenda gũconoka mbere ya ageni ake rĩ agĩtũma na akiuga nĩ kũingĩrwo kũrĩa korokoro na mũtwe ũcio ũrehwo nengerwo mũirĩtu ti ũreherwo mũthamaki nĩamengerwo now ũngĩcũthĩria leaders aratona bũrũri-inĩ rĩ by the way ndĩramagerekania na ũhoro wa kairĩtu gaka no nĩ mũndũ agĩtinda akĩhũrũka na akĩgamba na kũrĩa arathiĩ kwamba gũkonsotĩrĩ ona ndaramba gwĩciria atĩrĩrĩ ndathi ndaiga ũguo rĩ what will happen
aboro kamera mutugate weka undu anga evangelist uko daku godaku geroguo mutungatiri roiga tondu thinoria twinaguo ni andu kwaga gucaria kirira kuria kwagirire kaire tugathire kwe nyina no uma wohoro ni ati koro gathire kwe Ngai tondu no go mandiko moigaga gukena ni andu aria macaragia kirira kuma kuri Ngai muthamaki gwitwo Jehoshaphat ri mandiko maragi horo wa muthuri ucio na ni agenagia muno tondu mandiko moigaga atiri hindi iria etirwo akirwo thone cio kana ni nyingi muno na ni ikomahura na ni ikomanini nao matihariirie weta mundu ni aiguire guoya na akigua ohoro ucio ni wa muinainia eto no mundu rume no no muthamaki akigua uguo tigua ngenda kuigua no mandiko moigaga atiriri oire ikinya agithie gucaria uthio wa mwathani akiuria Ngai tugwika atia ici ni thu ni cihariirie ni ciukire na matharaita ni cigutuhura na ni cigutunina tugwika atia twi Juda na twi Jerusalem mwathani amwariria kimwira atiriri thie muwe kanya kanyu stand in your positions you wait on me tondu ino bara ti yakwa ino ni yanyu andu macaria kirira kuri andu ni mahuragwo macaria kirira kuri gutagiriire matitoragia no aria macaragia kwe Ngai acio ni matoranagia koguo ri consultation yo ina thina mathiaga gwetha kirira ku Mermagda dono na ni wanyotoka guciria ati uria wahorera gutire kirira kingi giki gatagi ihinda tariri ati riu natwenda kumenya atiriri ye muthamaki hihi ni mekirite nguo cia makonia thaa ici mena nguo cioguta ni mehakite muhuhi uri ni ndakena muno hindi tu ya bilioni reverend na evangelist ya minita baru na niye no othe toine hori muya gucokerie ndende ko joetie atekade wewe mubashiri waje Timotheo ri na Timotheo na ali ke ni muruto wa Paulo kongo ri hari edona haha okay riu ri o hau injili ya reverend ya rutari teke tucoke handu angi twambe turori atiriri Johana Mfatithania ri atumitwo ke ate eke ate tonidera kwa horo wa hujia ona ni yagikorwo ni mahanura mahana ri ahujia meku twiko ithui ni mukoto muri munafi twiko ithui tondu riu ri agoro Johana atumo athie weru-ini ri nigo isa arani kwe thauti akaharia ingara one ni asoka biria hudume gita mukoniri ya igurira mianya ndariu ha udura wi hori niguo cio riu ingigakinya handu ati nginya muthamaki noreta na mahoya ri tonderi tu na maiko yutikinyete ni neve tutikinyete kiwango kiu toro Ngai ena bata na bururi uyu pio rira kurerwo andu amwe mathie githurano arake iyo ti nene neve kinyumba kia Babeli turakeria mithambo ni neve ri tutire Sodoma na Gomora ni ndona tari kinyumba kia Babeli Ngai ni atumanite akagwania kumanina guko Ngai ndatumanite uguo twabe turore hau toko ni tondu butikinyi terevo ya kuigua Ngai ni goda ugatiriri tutitumanirwo hau turu igua atiriri twithakadage turu Ngai ndenda gwika maundu marene Kenya ona kuhano leo kwanza niguo gwikwega ithu nire maiko kahoma ni ka glory tugucoka hau ha glory atiriri 2013 kwa hotano gukuri nivile mundu ungi urariye TV ni yauga atiriri ati thirikari ino yambirio gwake yoigwa na we mahoya maria mahoyetwo guku na uria twafastire mundu acoke we ugoci wa Ngai auge thirikari yambirio gwake Ngai nake agicaria ugociri egwikira mundu wothe chini arona matukanirwo maroya ni atukanire mathiete thukuru imwe magathoma rũĩ imwe maratuhura na rũĩo marahurana nayo majaji ni andu athomu piu twina ma professor guku marigitwo na roho wa kiriga marigitwo matukanitio ndera Jehova abarani nugi hutukirie ta handu ari horiki jemwe atiriri mwana ni ajiri atiriri no umirie Farao ngoro nigetho ayo goci makiria kuko hali isirame kana idituri ni Ngai na uge wake are kaitiri tuhe torugo ria tiri maiko na deritu kuro gutire kuri turi
president ya gireti ya mahoya ni gireti ya mahoya ko gaire ndira kumeria andu atiriri kwina ngai guku ni marurume turaigua ni ngai akioya kanya gake athane kuma ikuru kula state house ginya mundu na munini ni ngai uraiga andu othe frat nigetha mbarario andu othe makariuo ari oge makakiga ginya andu a media yokona maramba togo marathiu riu ri twakinya hau ri ni hega muno muthamaki gwitia mahoya nugacoka ngauga atiriri hindi no agitia mahoya ri na ni ndenda kwariria mwiroreri ri ndakoretwo mwathani ani nya kiroto na nderitu ni augaga ha he mutungatiri ungi nake warigio ndamuiguire mwakiugo akiona mwathani arerete na mwathani arerete no na ndathi kuriwe ndamwende na kioni kia njiri ate gya kwa ne kia ngima ate kuhura ndahone ni nage tiura ni ayo teja no roto yo owe ni kadidi roto ndo uri roto no twaririe riu niri ndaro koreto ndaro tatiriri ati twetereire Uhuru Kenyatta atangatho tamunene maithomu marorete naku no mundu ngiaroka anjira atiriri haiya Jesu agoko uguo muigwa atiriri nyoka na ni yoyo riu riria muthamaki aratangathia mahoya ri papa cia bereri ni aku divert attention ya andu kuma siasa-ini macoke kwirwo Ngai ni arokire very wise sorry na ugi munene na hindä rä a rä agä tondu andu othe rä mararagwo TV-inä andu othe rä ona matigia gå thoma Bible rä u nä gatiba gathometwo ntwe mawakiri ithuo ona cucu itu wakuria ranjira gatiba yugä te rä u rä ni undu uria wa mbere ingĩra rais wa Kenya arathimwo muno ni ucio ndironete ni kura turora tondu ni twehereire maitho maitu he Ngai andu meteire TV umuthi gukwirwo atia wanasiasa mekuga atia kurathie na kuria atia na Jesu auga ni aroka na ihenya riu ri arambire kweheria meciria maitu kuri kurora maundu maria marathie na mbere nigetha Ngai one kanya undu uria ungi urangenia ni riri eta muthamaki gwitana mahoya no he undu ungi ngwenda kuga wa gatatu ati to mahoya mekuhoyo ate to mahoya ni kwirira tu kwirira undu wa mbere na riu ningi muthamaki nake amenye atiriri kwina mahoya ni aretania mahoya no amenye we ni Daudi ti Samueli ahota kuingira mahoya-ini agire mahoya-ini ariganirwo niwe urarugama bururi uyu atiriri na riu waturehe riu haria gacumbiri wona haria gacumbiri inyue muri athinjiria Ngai ni inyue muragituma muthamaki arute mawira meri arute wira wa Daudi muthamaki na arute wira wa Samueli ni ngwenda o tugithiaga tu anke uhoro uyu thiini wa kiugo Isaiah 53 kumaka mwali kabere kakauga atiriri andu makauga atiriri no ungietekirie undu uria turaheana riu no ungirahotire kuona guoko kwa mwathani undu-ini uyu one for every king whose report there is a prophet tondu kire kirathiuruka meciria-ini makwa ni atiriri Thauru ri ire na mundu wetagwo Samueli no akinyirie ndumiriri ya Nineve ni kunino iti John no kare muthamaki wa Nineve edo kuona neta nikio ona tondu matheka maiko Ngai akinyonagia akirera tondu riri itiko kionania either gutire na nabii kana aria mekuo ni amathara kana mutie igwete kugigakinya muthamaki we mwene ni woreta na mahoya wira wa Samueli muthamaki ara double up eta muthamaki and as a prophet kana ni twa muntu hihi ne gwenda kwamba ucoke bwana Michael Jenga there is nothing wrong gutina thina muthamaki gwita bururi ni getho hoe hatina thina na hanini uhoro wa muthamaki gwita bururi ni getho hoe ri gutina thina okay number 2 no wega kuga toguo apostle araiga
kanitha kwina handu ungionekana ta oferete na joke njuge undu umwe tu sigwa ndonyita bwana David ciugo ici ya twari horo wa kanitha ri tutiaragia horo wa building twaragia uhoro wa idwi ngoro idwi ndio kanitha wa mwathani na kono ririka to ntwarite maita maingi muno thiini wa gukera ri nitwarite maita maingi muno muthamaki wothe ni akorwo na prophet uguo nitwaritie muno nigetha muthamaki ri akambaga kuria kwi mundu wa Ngai ni atia Jehova aroiga ihinda ta riri nigetha wagicoka kumagara ri ni ambete already kwamba kuigua mugambo wa Ngai ni migambo iriku ikoretwo kiiguika ni mugambo uriku muthamaki ambaga kuigua to no wega kwamba kuiri maundu macio ni andu ariku mamuthiururukirie uhoro ucio nitwaritie muno kejoke hatuma bwana Derito ngugaga murigo munene utambe tuigirire abunge atwe nao ndagitumi tondu wa riri ni mahetwo opportunity ya go serve Kenyans koguo mahego itecio nigetha mahene kindu gitagwo direction uguthio merungurwa riri merungurwa ni atia Ngai aroiga tondu matingihota kuheana direction actually o yenyewe hatari na andu a Ngai me hakuhi nao riu ri number 1 yabe njuge undu umwe tu mwiritu hindi ria erirwa hoeri tondu ndari no ndwari naguo ri ambire guthi kwi nyina ugikuria niki nguhoya no igwo ni ekuhete mweke mwega wa kuhoya kiria giothe angibatara neritu onoko ni bururi nuthu ekuhoya muthamaki ni ekumunengera tondu muthamaki ari na mwihitwa tondu ndangitikira guconoka na kwiricuko ciuria aritie kuri ageni ake riu ri ungira matukuni ma mundu gwitwo Bwana Derito ri uria kurathie ri uraigwa andu maraina rwimbo rwa mundu brani andu atumahete wira na tukamatuma nigetha matuike wa krisi na mariririe wa njiko tondu wa njiko no wa matumire na ni mahetwo that opportunity no kwaje maruto ngiuria ri undu ucio niguo rekeka andu acio he mundu ungi maramba gutugeria he na interest cia mundu iria maramba gwika atia iria maramba gwikirira ucio niguo ndu wa mbere na jambe njuge kiwe ki Bwana Michael Jenga Padani Jesu akihana ngerekano ri thini wa Matthew chapter 25 aretio horo wa ngombo iria ciahetwo taranda o ngombo kana ngiro taranda thie konjoririe kwina wa ithano kwina wa ithatu kwina we uguo no riri uria wagire kuonjorithia ri taranda yake ri ni gutunywa tunyirwo andu a mandate mahetwo ri ni akenya nzire mandate mahetwo ni bururi ri magikorwo matirahota kuhuthira mweke ucio ri ni gukwira ha Bwana Jenga kimuri-ini na ithuĩ tũtiregeta twĩ nduma-inĩ kana ta twĩhithĩte tondu nĩ mweke mahetwo mangĩaga kũũhũthĩra na njĩra ya njerekereru rĩ tio andũ marĩ kĩthini wa bũrũri ndiuno Bwana Jenga Ngai nĩeheragia generation ng'ima na ndangĩtinda akĩricũkwo maandĩko mekwĩ in the book of Isaiah atĩ we rĩ nĩ ngũruta mabũrũri merĩ nĩ tondũ waku nĩgetha ngũkũre nĩ ngaruta bũrũri wĩtagwo nĩ wa Kushi mabũrũri maya na Ngai akehita ngaheana mabũrũri merĩ nĩ ũndũ waku we you as a person nengerane mabũrũri merĩ ũyũ no ũrĩa nigetha we ngũkũre ndenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ Ngai ona rĩu ndagĩte kĩhonia apostle yabe njuge ũguo na Kenyans matikae kũgĩa na mathĩngĩthĩ matigatira makĩinaina Ngai ndagĩte kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ no ũyũ bũrũri Ngai nĩekũũhonokia na actually yabe njuge kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ ndagũcokia maandĩko thĩinĩ ibuku rĩtagwo rĩa Esteri Mordecai erire Esther atĩrĩrĩ tathikĩrĩria wega ona waga kuhuthira this opportunity tondu wiku kwĩ muthamaki wage kumihũthĩra wage kwaria ũhoro witũ nigetha tũkũrwo tweherio gĩkuũ kĩrĩa tũthugundĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Hamani we ona wakirarĩ Ngai nĩwe egũtũma kĩhonia kuma handũ hangĩ na nĩngwenda kwarĩria mwĩrori wothe wa kĩmũrĩ Ngai nĩekũheana kĩhonia na njambe njuge atĩrĩrĩ rĩu kĩhonia gĩtikuonekana through ateti na kĩhonia gĩtikuonekana through lawyers nego tũgĩthikĩrĩria mũno ũrĩa makoretwo makĩagio about the law makagio no ndĩra kuga atĩrĩrĩ ũgĩ wa andũ arĩa othe ogĩ rĩu wothe nĩ mweheria koguo matingĩhota onakorwo mũthamaki no aririkanĩrwo nĩ Mordecai nĩtũgũkinya hau ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ rĩu bũrũri ũyũ Ngai ndekũũhonokia kũgera kũrĩ lawyers ndekũũhonokia kũgera Supreme Court kana kũrĩ majaji na ndekũũhonokia kũgera kũrĩ ateti bũrũri ũyũ Ngai nĩekũũhonokia tondũ we nĩ Ngai na ndericũkagwo aborũga atĩrĩrĩ evangelist mũgũre
tugithoma maiko thini wa kirekaniro ri tuonaga gitumi kia munabii ati for every king there is a prophet. Is a prophet. Niguo ona bururi ucio ndukana kurone maundu Ngai we mwene ataguuriri anabii ake. Ahavole na ago tumetaga ago magana mana no ni ari na Mikaya waimura na wale na mugambo wa Ngai kwa gukoro aremera mugambo wa Ngai ni arangiririe ati ona maundu ta maya magigakinyira bururi uyu witu wa Kenya Ngai darona anabii ama agiguuriria niguo kwirwo kwina mutino uroka kwina bara iroka kwina githingiri kiroka. Evangelist Thegio Jerito Waigura wabere ni gwitikira uria apostle igire ati tugubatara kwamba kwirira mehia maito repentance hau tutirarega tondu ithuothe wa kanene na wa kanini nitwikite atia nitwihitie na tukoima wega-ini wa Ngai no ni wega kuga atiriri itanamba kurikiria hau wabere gutiri mundu Ngai atangihuthira nigetha arehe kihonia thiini wa bururi wake kana thiini wa andu ake no ahuthire muthamaki no ahuthire mwana no ahuthire muthuri ona no ahuthire mundu o wothe nigetha arehe kihonia na koguo gukorwo ahuthirite our president agetana mahoya thiini wa bururi wake. He is the man in authority. Niwe we hare gacombere iguru niwe we na authority na koguo Ngai no amuhuthire kuringana na wendi wake na digo getetera kanitha muno ni gwenda kuga atiriri rimwe ona inyu andu a media ri news iria muturehagira haria ri muturehagira cia cioteti cia maundu maingi no mutithiaga rimwe kanitha-ini mumenye niki tureka ndigo gutondu riri taru kanitha uria ngoretwo ni njui ni tukorwo na program njega ya prayer and fasting na tukagayania eto ni ndikire mu Presbyterian tukagaira presbytery citu ciothe o andu muthenya wa mahoya prayer and fasting and we have been doing that no tutire tuona riri turehetwo haria kana tuoka tukorio niki mugwikaga uko mutitwera okoligadia niki mukinyagira riu na even as we are talking ona tau tukiaria uguo kurona andu me hado keherine marahoya na maracaria uthii wa Ngai ni tondu tu wa kanitha koguo tutingitindikiriria kanitha ningi muno tuge kanitha ni kirire kanitha ni ndiraiguika ndire na mugambo uhoro wa manya ati kanitha ni eiguite na kanitha ni rahoya ni retana kiria gitari hori ni kamugambo gatari kararo kama kagate riu twathie mahoya kana riu kanitha uyu ni twihingite kanitha uyu tutiraria ni twihubire makunia koguo uhoro wa gwitana na iguru wiho no uhoro na wa kuhe andu mwihoko tondu korwo twaga mahoya ona haria tukinyite right now tutigikinyite tondu wa mbere mahoya to gucokerio kiria turenda ni gutuma tugie na thayu wa ngoro mahoya mareha kindu gitagwo thayu wa meciria na thayu wa ngoro na koguo nginya ona tugithie na mbere na muturire ona toguo andu mariga mabiacara methi mawira methi no tukagia na mwihoko na ira tureragwo ni mutungatiri ucio gukira atujagiria aratwiriria atiriri ona economy ikuruka thiri ona biacara ciigwika ta stari na wira cira ona kari tutire turararira tondu Ngai ari ogite-ini Ngai ari hamwe na ithui na tigani kanitha tungire kuraihu muno koguo anabii marikuo ahoi Ngai marikuo na tungatiri maruta wira wao ono korwo ti 100% hau tutingigitikira tutukire perfect kwina gatithio na niho tugakiuga atiriri mwathani ni aratumire ndungata yake president witu nigetha ithuothe twitwo toguo apostle iga meciria maitu mambe meherio riu uteti-ini campaign-ini siasa-ini maundu macio mothe niguo riu tu focus na uhoro wa mwathani na turirikane ati gatagati-ini ka maundu mothe tuna muini wa rwimbo igaga iguru ria maundu mothe we Ngai riu hau noho turi na niho tugukinya tuge iguru ria maundu mothe we Ngai no ria tuthiete wega iguru ya maundu mothe ri Ngai no Ngai ndona hata tutanarikia kimuri ona Ngai egukwiguuriria niona ni gweciria na no arathi uguo o kiaragia nani o muthenya athi akiaragia nani no ni kwaritio Reverend ukario ni mungethaniro makauga tutigathi thurano
ukario ni mwena wa thirikari ukauga kwina ithurano Wanjiku ni okirite tene muno mweri 8 na akiaria ugakinya handu riu ukarigwa atiriri no tugukeigua na akengai arauga atia iguru ria bururi uyu. That's good. No wori akilia kega bwana Njenga. Ndi turari na gukera haha na ndaiga andu makoto makigwa migambo tari kuma rĩa ukire rucine Michael Njenga migambo ĩrĩa tuiguĩte nĩ mĩingĩ mũno ya andu ya nyamu yothe nĩ tũmĩiguĩte no kĩrĩa andu mekĩte Kenya maita maingĩ rĩ matiendaga go concentrate Ngai we mwene rĩ nĩ kĩaroiga nĩngwenda gũkuti maandĩko thĩinĩ wa Zechariah chapter 1 verse 18 yugaga atĩrĩrĩ one Zechariah weguragire nĩ Ngai ate agicoka agitira maitho make akiona hea inya the four horns akiona hea inya agicoka akiuria mũraika wa Ngai ũrĩa maragia nake atĩrĩrĩ nacio ici rĩ nĩ ciake rĩu ndĩrarĩria mwĩroreri wa Kĩmũre akĩmũria heci nĩ ciake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ici rĩ nĩcio ihurunjĩte Juda na Jerusalem na kuria cierekera ũguo rĩ gũtirĩ rũrĩrĩ rũhotaga gũciĩtiria tukiaria ũhoro wa hĩa rĩ tũraria ũhoro wa the four kingdoms na rũhĩa rĩ rũkoragwo rũgĩsignify power ũhoti rũhĩa rwaragia ũhoro wa hinya na koguo na njĩra nguhĩ rĩ kwĩna mothamaki meyambararĩtie matukũ-inĩ ma Zechariah na mothamaki macio mwena wa merekera rĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ona ũmwe wetiragia ma significance yayo marĩ hĩa henya atĩ kũrĩa mothamaki macio merekera ũguo rĩ ũthamaki ũngĩ o wothe ndũngĩhota gwĩtiria na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mothamaki macio nĩmo maninĩte Juda na Jerusalem ũhoro ũcio ũkĩamba ũkĩmakia mũndũ gwĩtwo Zechariah rĩu rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩguo ndĩrarĩtĩtwo kũrĩa kera rĩ kwĩna the two kingdoms maya nĩ mothamaki merĩ thĩinĩ wa kampu ĩno na kampu ĩno ĩngĩ tondũ aya maraiga ũũ na aya makaiga ũũ na woria rĩu nake Wanjiku rĩ tondũ nĩ arĩtie rĩ mũgambo wake ũrokĩra wĩha rĩu rĩ hĩndĩ akwagĩrĩra na mothamaki macio rĩ Zechariah akĩmaka kĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ ũrĩkũ ũngĩhota gwĩtirĩria maũndũ maya tondũ Wanjiku ndarĩ handũ araiguĩka tondũ aya maraiga ũũ aya makaiga Wanjiku ndarĩ handũ araiguĩka. Now the Bible says ukithoma hugo muhari wa 19 o hindi oyo Zechariah arugamite na kimakore ati agicoka akiona the four men arume ana kwaja maandiko mekuga the craftsmen the carpenter mokite makuite micumeno na moko o mundu mucumeno wake akiuria mũraika atĩrĩrĩ na waya rĩ mathie kuna gĩtũmi kĩa micumeno no manyitete na moko akĩrona wacio rĩ nĩo moka kũgũithia thĩ hĩa ici nĩ ciambararĩtie mũno nĩ itindĩkĩte andũ kũigana no aya nao nĩ marekio moke mairenge macige thĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ kwĩna mothamaki meyambararĩtie na tũkĩaria haha bwana Michael Njenga in fact makĩria mũno rĩ ona ndio ũhoro wa ithurano icio ũraigua ũũ tiguo thĩna atĩ naguo mũnene mũno he is about spiritual warfare ni bara ya kiroho ĩno nĩ ya kiroho neno nĩ tũramĩhotanĩra kĩroho-inĩ na haha no nyende kwarĩria nginya ateti aitũ atĩ matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka tiga moke thutha witũ rĩu moke thutha wa athĩnjĩri Ngai o ta matukũ-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Joshua oigire haha rĩu haha hatirabatara atĩ nũĩ na mĩaka mĩingĩ akĩrũgama akĩhĩta Joshua oigire haha ti ũhoro wa mĩaka oigire haha andũ arĩa megũthiĩ mbere nĩ athĩnjĩri na Alawii mako manyitĩte the Ark of Covenant harĩa Jordan nao mako marĩ a mbere gũtobokia magũrũ mao maĩ-inĩ hatiarĩ mũndũ ũngĩ werirwo athiĩ mbere nĩ acio manyite ithandũkũ the Ark of Covenant macoke mahutithie magũrũ mao maĩ-inĩ amu hĩndĩ ya marĩka ũguo Ngai no arĩhingũra njĩra athĩnjĩri hĩndĩ ya mekire ũguo na Alawii maandĩko mekua Jordan maĩ marĩa maikũrũkaga mau makĩburũ marĩa maimaga mwena wa rũgongo makĩrũgama ta rũthingo ĩgĩkorwo dry magĩthiĩ magĩkinya Jordan nĩ gatagatĩ athĩnjĩri makĩrũgama hau hamwe na Alawii gũtikae kwehera hau mũnyitĩte ithandũkũ nginya Isiraeli rĩothe rĩa mbere rĩhĩtũke rĩakĩra rĩakinya mwena ũrĩa ũngĩ
Joshua kera atheje na Arabi oya imahiga 12 mumaiga nä thä inä wa rå rwa Jordan nigetha the generations iria igokana kå rä a thuthari rä rä a ikorie gä tå mi kä a mahiga mayarä nä makeragwo atä nä Ngai wahå ithirie Jordan Israeli magä kä ra ke twambe twehere hau nguga ya the four men gå kä onekana andå ana haha haimana mothamaki mana haimana hĩa na kå rä a cierekera gå tirä å thamaki å retiria no nä honekana andå angä ana moka makuĩte mĩcumeno na moko gwĩtuĩka aya nao moka nĩgetha magũithie thĩ cia ici cia mbararĩtie nĩ ngwenda kwaria Kenyans na especially amaraigua na rũthiomi rũu tũrari naruo mathamaki maya mehandĩte tondũ nĩ makoretwo magĩcauti mũno nĩ manĩrĩire nĩ ngwenda kũndĩkĩra rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratũma andũ a kũhota kũrevo andũ a kũhota gũtinia cia ici you can't do very much project Ngai nĩ ekũrekania bwana Ndĩritũ no bũrũri ndũgũthimĩkana na bũrũri ũyũ ndũgwakana mothamaki maya meyambararĩtie no mũhaka moke menyihie kũrĩ ũthamaki ũcio tu ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake no aria wega na he kaũndũ goka tũkĩaragia ũguo atĩ makinya gatagatĩ ka rũĩ rũu rwa Jordan he kaũndũ mekire nĩguo maiga the 12 stones they raised an altar ciana cia Israeli ciarĩkia kũhĩtũka atĩ they raised an altar no rĩu altar iria tũrona kana igongona iria tũrona ciĩkĩrwo rĩ tũtirona athĩnjĩri Ngai magĩũkĩra makauga igongona ici nacio cieherio ũyũ toguo auga kwĩ andũ megũka na mĩcumeno nĩha athĩnjĩri Ngai nao matete ikinya atĩ igongona matirahota kũgũithia igongona iria ciĩkuo mekĩre igongona cia Mwathani rĩu ndeto ĩyo Reverend araria na evangelist ndiramĩunga mũkono ndiramĩnyitanĩra nao makĩria mũno na ngauga ũhoro ũcio tocio wahĩa icio nĩguo Kenya gũkoretwo kũhana na wona ona mahoya matekũhoeka ti kĩndũ kĩngĩ tondũ o andũ nĩtwaugire haha rita rĩngĩ mahoya matukĩte tarĩ macindano no gwĩta na Uhuru Park andũ maiyũre menyekane nĩndagarũrire bũrũri ũyũ no gwĩta na kũrĩa andũ moke mamenye na ndangathe njuge nĩ niĩ ndiauga andũ othe matangathaga nĩ gĩtũmi kĩu no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ atĩ ndeto icio Reverend aria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkuona rĩu ciaca ici irathiĩ na mbere twambie twauga andũ maigĩte Biblia makoya constitution no ũcio nĩ mũbango wa ngoma wacoka ũgathiĩ ũndũ ũngĩ ũkabira ũkaingĩra tarĩu ingĩruta ũnabii haha rĩ mbũnyitanĩra mweno mũna ũguo nĩ injiri ĩrahũrwo atĩ rĩu ũmũthĩ ndũngĩhota kũrũgama tiga rĩu ũrũgamire nĩ ũndũ wa Ngai uge kũhana to tarĩu reke njoke hanini tarĩu andũ aya erĩ twĩ nao rĩ yaya erĩ president wa Kenya na former prime minister andũ acio kũrĩ andũ marathĩire nĩkĩo ũrona mena ũrũme ũguo Raila akarathĩrwo nĩwe na gaitĩrĩrio maguta ũyũ ũngĩ akarathĩrwo nĩwe na gaitĩrĩrio maguta andũ aya Reverend arauga na nĩguo rĩ tondũ mena wĩra magĩrĩire kũrutwo na mbunge-inĩ na kũrũgama ihinda ta rĩrĩ me kanitha mathiaga no tondũ nĩ arahe gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ona ũngĩmenya nĩ arahĩtia rĩ ndũngĩmwĩra no gũtikũmakania ũguo Reverend auga gũtiramakania Ngai nĩokĩte mwenyewe na andũ ekũhũthĩra na kĩrĩa kĩraonekana kĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa maraigua ũrĩa Ngai arauga rĩ rĩngĩ matirĩ na kamwanya na kwĩyanĩra ndeto na rĩngĩ rĩ ekũrio ta Mikaia roho wa Ngai rĩ andigĩ agĩũka akĩambĩrĩria gũkũgũtha akĩanjia rĩu we nĩwaiguaga mũno ũrĩa evangelist kugaga we wĩ mwana wake ona ndũthigĩtie theology ona ndũrĩ kĩndũ ũratwĩra atĩa kwanza we ndũrĩ mũthuri ndũĩ ona ndũikarĩte wĩ mwanake rĩu waro wĩ wa kabira na ndeto icio ikapuuza ũguo no ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Ngai ti mũcerere ithuĩ nĩ ndwacerere gũkinya na ikinya rĩa Ngai nĩagĩikarire mũno Ngai arĩkanĩrĩtie mũthamaki akĩondĩinĩtwo hingĩ mũthamaki nĩ aondĩinĩtwo kĩroho-inĩ tarĩu nĩ kĩmwĩrĩ-inĩ rĩ gũtirĩ thĩna wĩho nĩ kĩmwĩrĩ confirmation Mwathani wararia ũhoro wa 2022 kũrĩa andũ rĩu moĩ 2022 no gakorwo kuo nĩ mathikagĩrĩria rĩu rĩ mũgambo wa andũ acio rĩ waya gũkorwo nĩ wa Mikaya wa Imura
makoragwo tutikamona tigatago kutura kibwita kimuri no aria nao ati agana kana atio maya mukoro neo ago we mare magana na maita maigi marathaga oria ahafu arenda kuigua no ni makararagia nionaga heka munafike haha no thina wako kandaragirwo maundu maria matari mega nicio niguo thina tondu we wario uria gutare nduri we ndiri mwega okay ndauga atiri ona kuhana uguo ri Ngai ekuo na ni gwikika Kenya uria arenda kiria kiho ri njoke hari ari Ngai angi ni amuthamaki tuhiria aturengerie 2013 ri tondu ikuhe atwagoire andu mamuregeri nona Ngai mokirira kwena hasira ya Ngai yambagiria guitirika tabura ginya Ngai ya prove ni ndamuthurite na o niguo ndiona kurathi na mbere ati Ngai arira guturia atiri ni ndigarurukaga ona mwagaruka na giko ni kugaruka ri mujurie no ti mwambiria guikia higa twarithi hatukiuga atiriri tondu turahoya mahoya ri mahoya mena mwerekeo to mahoya turona 2 Chronicles 7:14 kwena sairo ya mahoya my people andu akwa ara mbete na yetu ake riakwa koguo ti mundu mugo athie kuria mbie gututa mahoya ti mundu ungi urathie kuria na maundu mangi etare mahoya mekito meke ake meyihie kwinyihia ni kuga atia nitugo president araugi aronanirie ati meyihia nionania hena inyongi umukirite no nekane tari wiki ne stari ugudo no ugo niguo atongoria mahana mona gotari andu matari na mayu no mena mai atele apostle heka udaigua Michael arakindira horo wa mahiga maya maco makiambarario kisa nota kugo methano yake murita identify ni motha makimeri o mwena uyu na uyu uthamaki ni uhotanaga kuringana na iruta ria kuo kigongona giki kirambarario ri sacrifice area ka mundu ni wa mwena kana mwena uyu ri kigongona na iruta ri nirirehaga uhotani wa mwena ucio kigongona na iruta nirirehaga no ri ni atiriri nura twara gethedio ngiri atiriri kamweke gakari no wirako toto mundu wothe ungirugama go bururi-ini uyu auge I declare and decree I prophesy tukeke tumangurie kiuria kiu niturathomete handu na nginya mutungatiri ukaigua ati andu mathia kurugama we ni kurikana tukirwa ati andu nginya macho naguo makaine ne ngoma na kwegeko njegeke ni ngoma na makinya tumarite warugama cia ngoma ati we mwene indo ciake ni cihothete kwa ngoma atana marehera agathie kundu agathikwo thikũ ithano uginaka agakomanga na keiba agahana ugakora ati niruta inene muno hari uthamaki uria etikitie rihova rikugari gwatiriri ona mukira gukane mahoya ri wirutiri wa uthamaki ucio urarongoria ri ne ithako agikorwo mukira uria ungi naguo no ndire na ithako gutire na ithako riu ri ucio ni uhoro mwega muno na iruta riho mona tuwe thino wa roho wa Ngai kabisa na ni uhoro mwega muno na mathabahu meho to tutikuga atiriri mathabahu matiri kanitha-ini uguretherithia uga me ngoro-ini cia andu gukora batarikana atiriri Ezekiel 22 niguo arauga ati I look for a man ndethire mundu wona kigongona riu ti kanitha nĩ rĩrĩ andũ acio tũrarĩria haha nĩkĩo twĩhaha-rĩ mũndũ ũkũigua ndeto ĩno erire to kwĩna ũhoro wa kwĩrira to gũthiĩ hau gwĩta repentance na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩuga mũira tũthiĩte na mbere nĩ atĩrĩrĩ mahoya ma mũthamaki etana-rĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ mahoyaga na njĩra nyingĩ nĩ tiguo mũtungatĩri na mũinjilisti kũrĩa andũ metĩkĩtie no hoe na gĩkĩ kĩndũ no njĩke ũguo na nĩtũrona andũ marathĩnja mbũri magaita mahoya ma tũrathiĩ-rĩ kana ũhoyaga na nguo njerũ-rĩ na ndune-rĩ na kĩrĩa ũbĩraga-rĩ tũige maũndũ macio mothe kando tũthiĩ ngoro citũ cienyewe mbere ya Mwathani tũtige maũndũ marĩa tũrutĩtwo nĩ kanitha hoya yũ doctrines icio-rĩ tũige thĩ
tujita ciana cia Ngai mbere ya Ngai turire Ngai ugo rauga tondu ni hari kinya handu atiriri hendi ndarĩtie ũguo na gũngĩrehe thĩna tanu kuna thirikari mera kibulene ga kwareria nuko na thirikari riu tari wora wa Samuel na David thirikari ri kigongona tari uri ni agire ukoro tari ugone muthamaki akiwa kigongona kina itheti data na mahoya auge yeke daiga no dwa kali na ndori rege kya ndio tu mara mena yes mena manifesto ri na ni mara ngani to kuma miguda na kiriari nimekita manifesto ine interest ya kanisa nigenda Ngai yakiricio guku besisi kiri to ni chida hodirwo na maundu maya guthi kwago na arugiri ni atia thirikari ingikayo ekigongona to riu rege ndugata ya Ngai ritigikionekana wa kwihokero no mwange neo ri gukorwo na hiu okay no ke okigongona kwana gya na thitango ate se mundu anengerio bahasha akiria na ngimakirwa nange ate bakinyitana maugire aboiga karaku haria nakwa mane mathe jumwa no ne cia nginyanirio ndo cia nginyanirio atoire 2NK ewika akiri akimaro gakira ngoro iguru akikwe bayo wile ngoro iguru aneto milioni 50 tukaire riu no guga atiriri kuru muthamaki aria me hakuina ke no mamwereri oe kigina kiganona auge gikiri nikia andu a Ngai na andu a Ngai ni kuga atiriri mundu wothe ungigakorwo na thina ri wona sacrifice yes mundu wothe ungigakorwo na thina ri muhunjia ta evangelist ri ungikorwo ni aenda jukwari na ni araonekana ni muhunjia tiuri na Ngai na instrument ri agiteithio no kigogona kikeigu nigetha kwanza besa cia Kenya cia betherio ona besa cia Kenya ndari Burundi na Burundi undu uria wa mbere ni undu wa besa cia guthuka piuri ucio niguo undu uria Ngai wa mbere anjariri uria mekwota kuhonokia besa ciao riu guku ri besa ici ni itukanirio na kigogona kiu ni ukionanaga na muthamaki we mwana tunanagira TV ni nini gukiedu ri ugicaria ya makire baiko bagere gukuri na andu atoikerie andu arithio muno no akahio Andrew na yo akahio ni ande akahio muno no akahio na tugicoka ni ukorwo turirikania he muthamaki wakinyire handu na nie ndakurwira bururi wake muno na agikinya handu muthamaki ucio akiruta mwana wake ta igongona the firstborn son akiheana mwana wake we mwenyewe ndwambire gucoka kuri ndundu ya athuri yake akimuria tondu twahotwo ri atia kirwo hari uhoro uyu mwana waku wairigirathi is it a painful sacrifice kama Ibrahim tutogia tene onako ni mahoya ri ndio ni guteithia twagitaithia neruta rina ruo kano kwirotwo kwiro muhoe bwana David uhoro cio raria withini wa 2 Kings chapter 3 verse 27 ke kogoro taria thino wao afamaki wake ithatu wari wa 27 mathiko maigaga atiri nake muthamaki wa Moabi one Moab yes Moabite ndio athire bara-ini makihuru muno ni muthamaki wa Israeli na itare othe ra Israeli mahurwo ri magicoka kwa itura-ini rugamira hau please zero to break na direnda gutiniria ketwikirie niguo tugicoka tuke turore mawoni manyu tugithiaga na mbere no horo tondu ni uhoro direnda tuthi tukirikagira na wira wakahio thikire Andrew akahio ya mitambo-ini muno yakugeithia aria oithie mundu kuria rutujama na idia wakahio nitugorane turo tuwicamani nitabarira ya kimuri muthenya wa muthe turariria uhoro wa kanitha na uteti na tugathie tukiuragia ciuria ndikeru tukoria atiriri kanitha wiha thiini wa maundu maya mothe nituiguite maundu maingi marero kurero gutikakorwo na ithurano angi makauga ni gugakorwo kuri no Wanjiko kana waitherero uria turakiugire tumwite Wanjiko turamuje Wanjiko ni ngihira mu turamwitira waitherero ri hawe no kuigwa raigwa aya makiuga aya makauga no we ndarorio we mwenyewe muthenya umwe twariria horo wa kanitha na uteti kene ketwikirie tucoka kaida taiko nene